Itua rĩa mwaho wa Azimio gũtĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrabangĩirwo mũthenya wa rũciũ nĩrĩtumũrĩte ciũria nyingĩ cia kana kwaya gũkorwo kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere thutha wa hema gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ya gwetha ũiguano wa ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩrĩ ho. No riboti cia mwanya iria ceceni ya Kameme ĩhotete kũhithũria ciĩgiĩ marĩa marathiĩ na mbere hitho-inĩ kũgeria kũhoreria ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ciugĩte atĩ mabũrũri ma rũraya na mũno makĩria bũrũri wa Amerika na rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN nĩmo makoretwo makĩgeria kũiguithania mĩena ĩno yerĩ na atĩ Azimio nĩ ĩrĩtwo ĩgerie ũrĩa wothe kũngĩhotekeka gũtikagĩe na mbica ya kuonania tarĩ yo ĩrarega mĩario ĩhanĩke. Mabũrũri macio ma na nja rĩ, interest ciao no nginya mamenyerere tondũ onao mena ũtonga gũkũ. Akĩheana ndũmĩrĩri yake thutha wa kũgĩa na gĩikaro na andĩki a mohoro kuma nja wa bũrũri ũmũthĩ, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũrĩa wĩyumĩririe mũingĩ-inĩ kwa rita rĩa mbere kuma mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ ĩhanĩke kiumia gĩthiru, nĩahithũririe atĩ ona President wa Tanzania Samia Suluhu nĩarokĩte gũkũ bũrũri-inĩ ihinda rĩa thikũ igĩrĩ na riboti ciugĩte atĩ okĩte thutha wa kũũrio nĩ President William Ruto agerie kwarĩria Raila Odinga ona gũtuĩka mĩario ĩno ndĩahanĩkire amu gĩikaro gĩa atatũ aya gĩtiahanĩkire ihinda-inĩ rĩa thikũ icio igĩrĩ. She was kept waiting, not from our side, we were available, but the other side was not available. Kanitha onaguo ũrerĩkana gũkorwo ũgĩtindĩka kũgĩe na mĩario ya ũiguano ona gũtuĩka nĩ kũratuĩka kanitha ndũrĩ na hinya mũnene wa kũiguithania mĩena ĩno yerĩ makĩria gũkĩringithanio na ngwatanĩro nũmu ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga thirikari na kanitha. Certain interest groups, including the NCCK and the SUPKEM, actually gave out press statements in which they urged, amongst other issues, that the bipartisan talks should resume. Ũmwe wa atongoria a Azimio ũrĩa ũtanenda kũgwetwo na mĩthingi ya gũkorwo ndarĩ na rũtha rwa kũhithũria thiri cia kĩama nĩahithũrĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na gĩkundi gĩa atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ ũmwe wa ateti marĩ igweta arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra Raila kambĩini na nĩ magĩte na gĩikaro na mwena wa Kenya Kwanza makĩgeria gwetha ũiguano ũyũ no Azimio yugĩte gĩkundi gĩkĩ gĩtitũmĩtwo nĩ Azimio na atĩ kĩrageria gwetha ũiguano gĩtarĩ na irathimo ciao. Now I know the other people are also trying, but he's the one who's resisting. We have always been ready. We are still ready and willing to continue with the talks. Na rĩu tondũ president nĩwe president, nĩwe wĩna ndama ĩrĩa nene mũno ya gũtũma bũrũri ũyũ ũrũgame kana ũgwe. Na ona angĩkorwo no gũkoretwo na igeria rĩa kũrehe ũiguano kũrĩ na ũritũ ũrĩa ũrerĩkana umanĩte na gũkorwo Azimio yugĩte nĩ nginyagia server cia IEBC ciambe ihingũrwo no thirikari nayo nĩ ĩyũmĩtie no ningĩ gũkerĩkana atĩ mwena wa Kenya Kwanza nĩ wĩtĩkĩrĩte kũgũagũa hoka nĩ gũthura makamishina erũ a IEBC na njĩra ya gũthikĩrĩria mendekithia ma Azimio nayo ndereti ya ngarama ya mũtũrĩre Azimio ĩkiuga atĩ ũcio nĩ ũndũ thirikari ĩngĩkinyanĩria hatarĩ na mĩario. Any engagement with anybody, there must be an aspect of good faith. Mĩario ĩrĩa ĩngĩteithia bũrũri ũyũ nĩ mĩario gatagatĩ ka president na Right Honorable Raila Odinga mokĩte metha-inĩ matarĩ na ndama mahithĩte na thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.